current expenditure 1.6 trillion mbeca ici mutenyihanyihie mutwale project ine cingi ukonta neta agriculture kwa mbeca iraheo ri ni ongererwo ni ukonta education mbeca imwe citwo kuma koneta isi parliament about the 46 billion murengarenge mutwale ukonta kwa education koguo ni makoro makiuga atiri despite uko ni kuga ati finance bill tuauga environment tuko tukimenya konta infrastructure furniture kake koguo ntwa betwale mbeca ici andu hana health na yo kurekehio mbeca nyingi gukira mbeca ici raheo ma minister health na yo kurekehio mbeca nyingi gukira mbeca ici raheo ma ministerial kana judiciary koguo ni gamageria kuga atiri tuko tugifangirwo tikwenda gufangirwo tha ici no ngina tuko tuli amwe turafanga ukonta budget tuko tuli involved tuko tuliho tugifanga budget iyo rugu ngo mageria kuga no kimakiwa reject finance bill makwa makiana proposal ya kuga atiri kinari ni kiongererwo ukonta ruo horo wa help yongererwo nigetha makoro magikate magithoma koguo tukuwa finance bill tuli magoti makwa makiwa ona makwa mali involved thini wa guthondeka budget ne wagweta horo wigie uthondeki wa budget na kuri nao marona ta hihi bunge ingiakorirwo igieterera twambe tuhitukie twambe turore mendekithia maria mariho ma watho nigetha tuhote kubangira kindu kiria kiriho ihoro riri rigutigwo tondu ni twona bunge kuri maundu maraikio njari kana kuri na mendekithia marakorirwo magikio nja na marathie na mbere na guikio nja hihi ihoro riri rigutigwo rikuihurio na njira iriku hari kindu kimwe hari budget na wabiri hari to maugite already kindu kia mbere budget iri ho ya 3.9 trillion no finance bill no akora ni mahari indo ingi macenjetie koguo deficit no ratiragwo tugukomba around 600 billion no no ko no ndogatha tuhote gukava inyamu ici tuge tuhota kunderu urari hori wa indo chetwo exemption ri tachiro goro wa eco levy na sanitary pads ri ni matagete police igoti hari indo icio marekirite koguo no nginya macoke ringi mauge mbeca ici tuko budget ile ho ndiracenjia no nginya tuko tugifinance indo icio koguo no mathi na horo wa gukomba kana mako makirehe proposal supplementary supplementary budget yoke nigetha mauge atiri tuginyanyie budget tondu icio nicio twahota gucollect ugo ni mena alternative nyingi ya uko ringi makiwa makombe ma finance ino ithi na mbere kana macoke ringi kuhano ita budget policy statement yoke ingi cia kuga tuko na tukulisi mbeca ici kuringana taxes ici koguo ri no nginya tukete tucoke riko tucore budget ino ringi tuko mathabu makwa mahana ugu hari mundu ngikorwa akiyuria thirikari iria iri wathani-ini ya Kenya Kwanza angikorwo hari undu mwe yahuraga na njira nene ni uhoro wigie kuoya ngombo na agikorwo ni gukorwo igikinyaniria agikorwo ni gukorwo igikinyaniria uria yeraniria ati ithuĩ kiria tukunyihia ni ngombori murigo uyu no gukuithio na egukuithio na njira iriku turugia bakurora hari kitu turuga thaici onogera budget ni rahani to 1.2 trillion kuri hamathiri nikio na financial issue ona market holwa financial expenses kidu kia mbere hari maruni mara macio ma Eurobond bado na hari run ile World Bank kuwa kidu kia mbere no ginya hari tukinyete nikio na twina debt nene debt ceiling ni 10.8 trillion kwa hari tukinyete ni hanene muno tugikitu twote gukira hauri ndakuga twika bankrupt riu no ginya ugurauga no ginya makwa magiciria atiri handu hatuthi na mbere ri tutikinyihie budget ino tondu riu tukinyete makomba ringi makomba tari tugirwa domestic borrowing as data ya heanitwo tuge by May twakinyite 100% ya ukomba domestic ko uno tuthire na kuja kana tuongerere ginya gukuthi we kugera mathire ri no guthi twathi tuhotometie ki tugere tuhotometie wonjoria witu nikio na tukiuga no ginya tuikare maikare thi thaici magerie ku restructure tuge guthondeka budget ino ringi nikio muga agency makiuga tuko tuli ona ithu mugithondeka ino ri tuko tuliho ni tokoro tukigwa muthoni wa gacathi agitwira ati o wendi wao ti mogaruruku maria mareko kana kuruta rutu kindu ni mendekithia maya manino twambiririe weru ni turitwa kora hau ta bururi tuonekora hau no tete tugakora proposal iria maheanaga mbere kurari ni proposal muka sikafutirwo tukamedi no tete twakinya hawa kuga ati to reject entirely riu ugo marauga mageria kuga atiri ni mahota kumenya atiri ona tuga
nĩ tweherio nĩ twateithia mwena ũyũ wa kweheria exemption icio cia nginya eco-levy na magoti macio ma ngari rĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ budget ĩrĩa ũrĩa mbeca ici cikuma kũ kono nginya tũrĩkomba kana tũkĩgeria kuongerera okorwo nĩ target harĩ KRA koguo ndĩkuona atĩ no nginya ũrĩ makudigi further mahote go finance budget ino nikio kwa rwatiriri uko ni gũcokwo ugo marauga magagugatiri reke gũkona overhaul tucoke rĩngĩ riko twandike nyamũ ĩno rĩngĩ tukimenyaga ithuĩ tũkota kũrĩci mbeca cigana ona icio nicio cingĩhota kũrĩcwo na igoti na ithuĩ tukimenya budget rĩu ikorwo iri correct tuge budget ikorwo na estimate iria cioko cikinyitikana ni ngatho muno mundu ugwitwo Mutito na mwiroreri wa Inoro TV toria urakiona bica-ini iria ikiri hau mbere waku kana TV-ini yaku ni uhoro wigie mirurungano iria iragithie na mbere icigo-ini itiganite cia bururi a Kenya magithie na mbere na gutetia mendekithia mawatho wa kigina na a Kenya magithie na mbere na kururungana ririkana nao abunge makiri giikaro-ini kia mwanya kuria maragithie na mbere na gukiaririria ndereti ino kwa ihinda riri tugikiona ati ni makiambiriirie guikia kura kumenya ni maundu mariku megukihitukio thiini wa watho uyu na ni maundu mariku magwikorwo magigicendio gwikinyiria ihinda-ini riri makiri gicunjĩ-ini kia 46 kia maundu maria maragithie na mbere na kwaririria ririkana muthenya wa umuthi megukorwo magithie o gicunjĩ gukikiaririria na gwikorwo magigiikiria kura kwa ihinda riri ngutware mwena uria ungi wa mucoki tukiigwe nao mekuga atia uhoro wigie mirurungano ino
kaunti-inĩ cia Naikuru na nginya Nairobi andũ ethĩ makĩrũrũngana na to andũ ethĩ ona gĩcunjĩ kĩa andũ angĩ nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo magĩtetia mendekithia marĩa matamanĩtio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio kũrĩa mbunge na kũrĩ na mogarũrũku mathiĩte na mbere na gũtabanio kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ta njĩra ya gũkĩonania mbunge onao nĩ mathikĩrĩirie mamwe ma maũndũ marĩa a Kenya makoretwo magĩtindĩkĩrĩria hau kabere mbere ya mũtaratara ũyũ wothe ũkinyĩte kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge Minister wa Kĩgĩna Professor Njũgũna Ndũng'ũ nĩ orĩtie ambunge matigacenjia kana matigatabania mogarũrũku oro mothe thĩinĩ wa mendekithia maya ma watho wa Kĩgĩna akiuga thirikari yakũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 200 no ningĩ ambunge magĩthikĩrĩria kana magĩthiĩ na mbere na mũtaratara ũcio nĩ maugire nĩ megũkorwo magĩtabania mogarũrũku marĩa ambunge matiganĩte makoretwo magĩtemania mwoho wa Azimio ũkĩra ambunge ao ona matigakorwo makĩnyita itemi harĩ gũtabania mogarũrũku kana gwĩka iria ciĩtagwo amendments kana mogarũrũku thĩinĩ wa mendekithia ma watho ũyũ wa Kĩgĩna makiuga ta mwoho wa Azimio matuĩte itua rĩa gũteanĩria kaimana mogarũrũku maya marĩ mothe mũtaratara ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ningĩ kahinda gatarĩ harĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ambunge a Azimio maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩria nĩ marabanga gũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie atongoria a moho wa Azimio mbica ĩyo nĩyo tũrageria gũkorwo tũgĩgwethera nĩgetha tũthikĩrĩrie twĩ hamwe na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũtongoria wa moho wa Azimio ũkĩrekereria ndũmĩrĩri igũrũ rĩgiĩ wa mbere marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ambunge magĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na gũikĩria kura icunjĩ gwa icunjĩ mendekithia maya ma watho wa Kĩgĩna na nginya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩ kuo tũgũtware kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ nĩ nja ya cikaro cia mbunge. Shadrack Kiprono, Drey Mwangi, Nyerere Ernest, Kevin Monari, Harriet Nyongesa na mwisho Zadok Makaveli. Hawa ni vijana ambao walikuwa wanafanya maandamano na walikuwa wanaongea kupinga huu mswada wa fedha, lakini baadaye tumeona kwamba walishikwa na mchezo huu ambao wanaufanya kushika viongozi na kuwaweka ndani na baadaye kuwatoa, ama baadaye bado wamewashikilia mpaka sasa. Tunasema kwamba waweze kuachiliwa mara moja. La mwisho mimi nikiweza kuongea ni kwamba tunasema hii bill ama huu mswada wa fedha, sauti za Wakenya zimesema hivi sasa ni kwamba ni lazima serikali na ni lazima pia bunge lisikize sauti za Wakenya ya kwamba huu mswada wa fedha utupiliwe mbali mara moja. Hatutaki mswada wa fedha uendelee kwa sababu unaendelea kugandamiza Wakenya. Asante. Thank you very much. I have 5 things to say, both as the Senate of Nairobi, which is the epicenter of the demonstrations that we are seeing against this regime, and also as an elected member of this House. Number one, we want to thank the members of Azimio who heeded the call of our constituent parties to drop any and all amendments that they had proposed to the finance bill in response to the call by Kenyans that what they want to see is a total repudiation, a total rejection of the proposals by the Kenya Kwanza regime and not amendments. So we want to assure members of the public that the 76 members of ODM who voted no, the 108 members of Azimio who voted no in the second reading of this bill will be there to stand with Kenyans again at the third reading, and our position is you cannot amend something that is as bad as what it is that has come from the Kenya Kwanza regime. Number two, we want to condemn the police in the strongest terms possible
and the regime itself, because despite the promises that were made during the campaigns that we will not see instruments of state being used against those who would dissent against this government being used, we have seen goons raiding homes of innocent young people at 2 a.m., very ungodly hours. The ungodly president is raiding people's homes at ungodly hours. At 2 a.m., they picked up Gabriel Oguda from his house here in Nairobi, and the others that the leader has read out their names, including Kina Osama, were picked up from their houses, not from the streets. And we want to say that you must release Gabriel Oguda unconditionally and immediately. And all the others who have been arrested or actually kidnapped by the police and some ghouls working at the behest of William Ruto. Number 3, we want to commend the young people who have continued to pile the pressure on members of parliament to ensure that the voices of the people are heard. I want to say this again. Be afraid not. You have nothing to fear. This is your country, and you will take this movement to its logical conclusion. We are here on standby. If there is any need or requirement or help you need from us, let us know, and we will do it. I want to speak to the Kenya police, my brothers and sisters in uniform. Those young children on the streets are not your enemies. The enemy is the one shipping you to Haiti. Despite the position of the people of Kenya that we do not support the deployment of police to Haiti, he is shipping off our police officers. And to add insult to injury, he's only paying them a fifth of what they were supposed to be paid on that particular mission. We are being told our police officers have been paid only 20,000 shillings to go to Haiti. Yet William Ruto was given $100 million by the US government for this particular mission. He is eating 80% of that money and sending you off to face those people in Haiti. And it is against the wishes of the people of Kenya. So I want our police officers to know that the public is not your enemy. We are fighting on the same side. Even here in Parliament, members of the police officers who work here were supposed to be added money, 20,000 shillings in addition to the allowances they receive here. Their boss came here and told them that they told the leadership of Parliament that if police officers working here are added money to their salaries, at wataharibu kazi. And yet these people are working for the Republic of Kenya. The bosses in the police force plus Ruto are the enemy, not the young people in the streets there. So please, stop brutalizing these young people. We are on the same side. In fact, the police should be joining these young people to say Ruto must go. Number 3, the country is bigger than William Ruto. What you are seeing out there is a total repudiation of William Ruto and what he stands for. The entire country has risen up to say Ruto must go. We want the president, because he has failed at this particular moment in time, even withdrawal of that bill will not be enough. William Ruto, resign as president of the Republic of Kenya, because you have failed Kenyans. From your own home in Sugoi, all the way up the mountain, down the lake, across the coast, Kenyans are saying, you go, because you have failed as a president of the Republic of Kenya. Lastly, we will protect the freedoms that we are hard fought for in this country. We are hearing plans of them trying to shut down live broadcasting of these proceedings, including the proceedings out in the streets. We are being told there are plans to shut down the internet. We want them to know, whether in the light or in the darkness, all these evil people will fall. Whether they shut down media or not, all these people will fall, because the people of Kenya have said, this is enough. Enough is enough. William Ruto, you must resign as the President of the Republic. You have failed the people of Kenya. I thank you. Thank you very much. I want to add my voice to what my colleagues have said. I want to begin by reminding President William Ruto that he does not own this country. Ruto only owns a clueless government. This country belongs to all of us. We are telling William Ruto to give us back our country. If he doesn't give us back our country, we'll take it from him. Because he cannot continue to maim and harass and intimidate young people who are crying out to him and telling him that the cost of living is unbearable and this finance bill is unacceptable. I want to remind the President that what Kenyans are saying
is that they are not interested in any amendment. And that's why I want to really applaud our members of the National Assembly from Azimio for withdrawing all the proposed amendments to the bill. Because Kenyans are very resolute on this matter. They are saying, reject, don't amend. That is the message. And what does it mean to reject? It means that this clueless government must go back to the drawing table, rework the bill, rework the budget, and as Azimio we have said that this government has budgeted a whole 1 trillion Kenya shillings for corruption. Remove that money from the budget, come to us with a budget of at most 2.5 trillion Kenya shillings, we can have a conversation. Correct. Anything beyond that, we are not boarding. Lastly, Ndeka cigana na hau mbere ni atongoria matiganite mwaho wa Azimio makirekereria ndumiriri ciao na gicunji kinene ni maseneta makorwo makiririria maundu maria marathii na mbere. Senator wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo akiuga kana kira thirikari irekererie andu aria maikitio ngono magikuruhanio na mirurungano eno. Twabe tugutware na njira nguhi kuria cikaro-ini cia mbunge tuthikiririe maria marathii na mbere. Tucoke studio. On clause 42 by inserting the following item immediately after item 1A by deleting the definition. Honorable Kawanjiko, second the motion. Which is that of 2024 be amended by inserting the words subject to recommittal of clauses 34 and 42. Do I put the question? I put the question, which is that Honorable members, allow me to propose the question again, which is that the motion for agreement with the report of the Committee of the Whole House on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024, be amended by inserting the word subject to recommittal of clauses 34, 42, and 47. I now put the question, which is that the motion for agreement with the report of the Committee of the Whole House on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024, be amended by inserting the words subject to recommittal of clauses 34, 42, and 47. Will as many as are of that opinion say aye? Aye. Will as many as are of a contrary opinion say nay? Nay. The ayes have it. We are going back to the Committee of the Whole.
Call it again. Uguo niguo maundu maikaire kaunti-inĩ itiganĩte nĩtũgũkorwo tũkũmenyithia icio nĩ kaunti ĩrĩkũ kahinda gatarĩ haraya. Hau kabere atongoria maseneta a moho wa Azimio makerekereria ndũmĩrĩri ciao hau. Seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, nginya Enoch Wambua, seneta wa kaunti ya Kitui makerekereria ndũmĩrĩri ciao makimenereria thirikari wa mbere nĩ gũikia andũ arĩa maikĩtio ngono. Senator Nairobi Edwin Sifuna akiuga abunge aria Azimio a moho Azimio aria marathĩtwo matigakorwo na magĩtemania mendekithia oro mothe kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ mekĩtie ũguo nĩ gũkorwo moho Azimio augĩte hatirĩ bata wa kũheana mendekithia igũrũ rĩa ndereti mareganĩte nayo kaimana ĩrĩ yothe. Tũgũtware kũrĩa mwena wa ndiramenyithio mbica icio nĩ ciakwa mahanĩtwo kũrĩa tũrekere nĩ gathĩna kau ga kĩmĩtambo. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kahinda gatarĩ haraya, no mbica icio ũrona nĩ cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire, na ũkĩringithania na gĩcunjĩ kĩnene kaunti ingĩ ũkĩringithania na Nairobi, kaunti-inĩ ici ingĩ ona gũtuĩka kwĩna maabitha a ũgitĩri gũtirĩ ndogo tũrona ya gũita maithori ta njĩra ya gũkĩonania kũroneka ta thĩinĩ wa kaunti ici ingĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na njĩra ya thayũ ũkĩringithania na gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. No na gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩho ĩkĩgũmĩra arĩa mararũrũngana gũkũ Nairobi nĩ gũkorwo nĩ ũkũririkana mũthenya wa ira Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩ araugire arĩa mararũrũngana gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi no marũrũngane, no nĩ kũrĩ nyũmba megũkorwo makĩgirio gũkorwo magĩkuhĩrĩria kana kũingĩra gũkũ nĩ Nairobi, na imwe cia nyũmba icio nĩ wobici cia kana mũno makĩria cikaro cia mbunge iria irĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. No ningĩ ririkana ningĩ mwena ũngĩ andũ ethĩ makĩbanga mĩrũrũngano ĩno maraugĩte marenda gũthiĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge, na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ makĩria ũguo nĩ maraugĩte nĩ megũthiĩ nginya kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. Ririkana thingira wa Iregi nĩ wobici na ngĩre kũringana na watho, na nĩ gũkoragwo na ibandĩko atĩ ndwagĩrĩire kũhũra mbica oro yothe ũrĩ hakuhĩ na thingira wa Iregi. Koguo maya no mamwe ma maũndũ marĩa maratũma gũkũ Nairobi wone arũrũngania makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi, no kaunti-inĩ ici ingĩ kũroneka ta gũtarĩ na ndogo ĩyo ya kũruta maithori kana nĩyo tear gas. Gatamba tũthikĩrĩrie tucoke gũkũ studio.
We must have a conversation. It cannot go on like this forever. We are destroying our nation. Tunamaliza nchi yetu. Na ipa hivyo, nafaa tuongeleshane. Kama watu wamechoka, wamechoka. Kama watu wamesema aende. I think they should resign honorably. Sio vibaya ku resign. Sio vibaya for president to resign honorably.
bullets. Atunatugonga na hii. Lazima tutetee wazazi wetu kwa haki. Na wewe, nguvu yote lazima tuandamane mpaka hata kesho. Sasa. Hata kesho tuko na yeye. Hata inasaidia kiasi. Hili ingia kila kitu hapo. Mimi namsaidia mawe. Ndani kiasi asingejaa.